Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩgũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ithatũ bũrũri-inĩ, Gavana Mwangi wa Iria nĩoigĩte arenda kũheana ũma wa maũndũ marĩa mekĩkire mũciĩ-inĩ wake kiumia gĩthiru. Gavana ũcio nĩagwetete atĩ maabitha a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania matiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kĩwatho na matiathikĩrĩirie mawoni ma mawakiri make. Ningĩ nĩoigĩte atĩ ũndũ ũcio wekĩkire na njĩra ĩtarĩ na ũmũndũ, kuona atĩ maabitha acio marokire gwake tene mũno nginya ciana itathiĩte cukuru. Wairia wetu tunasema aendelee. Gavana wa Iria nĩarĩga kũingĩrĩrwo mũno igũrũ rĩa kwaga kũgacĩrithia ũtũmĩri mwega wa kĩgĩna gĩa kaunti kũringana na ũrĩa mbunge ya kaunti yahĩtũkĩtie. Nĩ kwerekanire atĩ nĩahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 200 gũcabithia na gũtangathithia ndũmĩrĩri cia kaunti handũ ha mirioni 7 iria ciahĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gladys Kigo.